Na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Mweri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi notana. Inoro ĩnĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ici mbuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũtoĩ. Inoro ĩnĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Inoro Mĩaraho. Ekwĩrwo atatũ gũkuĩra thero kũrũmĩrĩra mwaki ũrĩa ũramundirio nĩ mũingĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Ndũnyũ Njerũ. Obitha wa borithi gũikio ngono thutha wa kũraga andũ erĩ kũrũmĩrĩra ngucanio cia kĩwendo na aikari a Naikuru kũria honge cia ũgitĩri itherie riboti cia kwĩrĩkana kũrĩ na kafyu ya mathaa ma ũtukũ. Kisheria hakuna kafyu imewekwa hapa Nakuru kwa sababu kafyu inatakikana iwekwe na CS for Interior na aweke kwa Kenya Gazette. Mahali penye wanasema maandamano imeharibu kazi sana. Juu saa zile unaenda kuuza ndizi unaambiwa wewe nipe ndizi kesho urudie pesa jioni. Lazima msasi ajitahidi ajenge uhusiano wa karibu ya kirafiki, si ya kizazi tena, ya kirafiki na mtoto, ile mtoto aweze kujifungua roho yake, amweleze msasi mitihani anayopitia. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya ma mĩaraho, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Ekwĩrwo atatũ arĩa marahingĩirwo thero ceceni-inĩ ya borithi ya Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu kaũntĩ-inĩ ya Nyandarũa nĩ marĩkĩtie gũkua nĩ kũrũmĩrĩra mwaki ũrĩa ũramundirio nĩ mũingĩ na mũingĩ ũrĩa ũratetagia ikinya rĩa maobitha a borithi kũrekereria ekũĩrwo a ũici wa mahiũ, nditimũrano ĩrĩa ĩracũngĩrĩire nginyagia mũndũ ũmwe kũrathwo. Na rĩu mũnene wa mbũtũ ya borithi kaũntĩ-inĩ ĩyo ya Nyandarũa nĩ arĩkirie kũgomithania mũcemanio wa hinahi marĩ na honge ciothe cia ũgitĩri kaũntĩ-inĩ ĩyo gwata aikari. Mĩĩrĩ ya atatũ aya nayo nĩ ĩrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya injinia. Tũthiĩ kuo rĩngĩ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Simon Ngure na nĩgetha atũmenyithie harĩa maũndũ makinyĩte. Ngure. Ngatho cia mwanya Fidelis Wang'ang'a, ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ndĩ nja wa ceceni ya borithi ya Ndũnyũ Njerũ kũrĩa mũcemanio wa ũgitĩri warĩkia gũkorwo ũgĩtirihwo kumana na gĩthagathago kĩrĩa kĩraumĩrire mũthenya wa ira hwaĩ, na ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe a aikari a gũkũ hihi tũkĩigue nĩkĩ kĩrathire na mbere na njĩra nguhĩ na mwacira atĩa mũcemanio wa ũmũthĩ. Ambĩrĩria na rĩtwa. Robi, ongea. Si nimemwambia. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Kariuki Kamau. Maũndũ maya mararutirwo nĩ OCS wa Ndũnyũ Njerũ tondũ aranyitire andũ a ng'ombe, aici a ng'ombe, aracoka aramaiga gũkũ borithi mathaa maingĩ nginya hwainĩ kuma ũtukũ mũthenya ũrĩa manyitire. Maraikara kũu nginya andũ maroria maraigwo kũu nĩ akĩ. Marauga no nginya andũ acio marutwo nĩgetha mamone, na ke OCS ararega na ararega biũ. No rĩu andũ mararĩ na matũkũya tondũ maraugire no nginya andũ acio marutwo tondũ nĩo matũraga maiyaga andũ na manyitagwo makarekererio. No nĩ kũratuĩka OCS ũcio nĩ arahetwo ciringi 200,000, anga anetwo 130,000, marogucanĩirie ciringi 70,000. Ngari ĩgĩcomoka harĩa barabara nĩguo andũ maronire kũrarĩ andũ mararĩ mĩkĩra-inĩ. Tũragucirio nĩ rithathi iria irahũragwo. Ithuĩ tũgĩkinya, niĩ ndĩ ta mũtwarithia wa nduthi, ndĩrokire ndĩrakora mũndũ ũmwe witũ wa nduthi nĩwe ũracutirwo aragwa, tũramba tũroya tũratwara ng'othi kũrĩa thibitarĩ. No kĩrĩa gĩake ũgima wake wa mwĩrĩ ti mũru tondũ nĩtũkũrokete rũcinĩ na tuona ti mũru, no nĩ arenda thakame. No thigari iria ci gũkũ borithi ya Ndũnyũ Njerũ, ithuĩ tũrauga tũtikumĩra, tũtikũinũka twĩ nao. Mũcemanio wa ũmũthĩ mwaiguithanĩria atĩa? Tũtinona mĩcemanio ta ũcio ta ũratũteithia tondũ tũraigua anene arĩa maroka maretana marauga atĩ athuri a nyũmba kumi atĩ anga mathiĩ maikare keheri-inĩ marĩrĩrie. Na ithuĩ twĩ ta Gen Z kũringana na Murkomen ũrĩa araugire, tũronire Gen Z nĩyo Murkomen atagetete matũrage ithuĩ tũthire ithuothe. Fidelis, ũguo nĩguo gũkĩhana. Nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na aikari a gũkũ matiganĩte na atongoria matiganĩte, kuona kahinda gaka nĩ kwamba gũcokwo mũcemanio wa atongoria matiganĩte, twambe tũiganĩre na kĩrĩa kĩrĩ ho kahinda-inĩ gaka, no nĩ ngũthiĩ na mbere kũmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM ũrĩa kũhana kahinda gaka. Ngũcokeria mwaro studio, rĩtwa rĩakwa kuma gũkũ Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu, njĩtagwo Simon Ngure. Nĩ ngatho mũno Simon Ngure, na hatarĩ nganja no ndeto tũgũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo. Kũngĩ nakuo, obitha ũmwe wa borithi mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ thutha wa gũkuruhanio na ngero ya kũratha na kũraga mũirĩtu mararĩ ndũgũ marĩ hamwe na mwendwa wake itũũra-inĩ rĩa Jua Kali. Nĩ ngero ĩgerirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrũmĩrĩra ngucanio ya kĩwendo. Obitha ũcio aratuĩka araumire gĩceceni-inĩ kĩrĩa tungataga gĩa Tembelio na aracoka arathiĩ nginyagia mwena wa Jua Kali kũrĩa arakorire mwendwa wake na mũndũrũme ũngĩ, na hau hau araruta mũcinga na kũratha erĩ acio. Na komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩyo Benjamin Mwanthi augĩte borithi nĩ mahotire gũkinya mwena ũcio na matunyũkithia mwĩkũĩrwo mũcinga. Thutha ũcio ikiongo no rĩu etereire gũkinyio igoti-inĩ. Mĩĩrĩ ya erĩ acio nayo ĩthamĩirio thibitarĩ-inĩ wa Moi Teaching and Referral mwena wa Eldoret, borithi magĩthiĩ na mbere na ũtuĩria. Na police officer kutoka Tembeleo police station alikuwa issued na bunduki ya kwenda kasi za jioni, but unfortunately akasneak, akachukua pikipiki, akaenda Jua Kali kwa ambayo inaitwa Kokwet Pub, ambayo inakuwa kwa rani na girlfriend wake. Ofisa anasema allegedly yeye ndiye amestalk hiyo mbaa kwa huyo bibi, but ni kama alisuspect huyo mwanamke ni kama ako na issue na mwanaume mwingine, so out of that disagreement ya love triangle akapiga risasi. Tũkiuma kũu Uasin Gishu tũthiĩ kũrĩa Naikuru nakuo kũrĩa kũgĩte na kĩriga thutha wa ũhoro kwĩyumĩria atĩ kwaya gũkorwo kũgathĩkĩtwo mũkana wa kafio. Na nĩ ndeto ĩrambĩrĩirie kũiguĩka hwaĩ thutha wa ndũmĩrĩri kũnyagio ngurubu-inĩ cia WhatsApp atĩ kũrĩ na watho wa kafio wa kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara rũcinĩ. Na kũrĩa mwena wa Molo, riboti ici nĩ itetetio mũno nĩ aikari gwata onjoria makiuga nĩ matũngĩtio hathara, rĩu makĩenda honge cia kĩũgitĩri kwĩyumĩria na kumũkania igũrũ rĩa ndeto ĩno. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna ũrĩa ũrĩ wobici-inĩ cia mũnini wa komishona mwena ũcio wa Molo akĩenjera ũma wa ndeto ĩno. Geithĩka mũno Joel, hihi kũrĩ kũragĩa na ũtheri? Nĩ ngatho Fidelis wa Ng'ang'ana, ũranyamũkĩra kuma obici-inĩ cia mũnene wa ũgitĩri kana DCC gũkũ mwena wa Moro, na ihinda-inĩ rĩrĩ tũgĩũkĩte nĩgetha gũkĩenjera na gũkĩmenya ndeto ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩtambĩte gũkũ mwena wa Moro atĩ kũrĩ na watho wa kafyu ũrĩa ũrakĩgiria aikari gũkorwo magĩkĩonekana nja wa mĩciĩ yao kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia rũcinĩ. Na nĩ ndeto ĩrĩa ĩgĩtambĩtio ma ngurubu-inĩ ma WhatsApp cia thimũ, harĩa aikari mũthenya wa ira tũronire magĩgĩteng'era na kũhinga nduka ciao mathaa-inĩ ma thaa 1. Ĩndĩ nĩ ndeto ĩrĩa ĩtekĩrĩtwo mũkonde, na aikari nĩ magĩkoretwo magĩkĩgeria gũkĩrũmĩrĩra kana nĩma nĩ kũrĩ na kafyu kana gũtikĩrĩ. Na ndagĩka o yothe nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũnene wa ũgitĩri gũkũ mwena wa Moro kana DCC wa Moro nĩgetha akorwo agĩgĩtũtarĩria kana hihi nĩ kũrĩ na kafyu kana gũtirĩ, nĩguo ona ahũri a biacara arĩa magĩetereire gũkĩmenya kana ndeto ĩno nĩ ya ma kana no mĩhuhu magĩkorwo magĩkĩgĩa na thayũ, kuona mũthenya wa ira nĩ marahingire biacara ciao na kwambĩrĩria thaa 1 taũni ya Kipleft oro ũndũ ũmwe na taũni ya Moro. Nduka nĩ irakoretwo ihingĩtwo gũgĩkinya thaa 1 na andũ magagĩkorwo mainũkĩte, ũndũ ũrĩa ahũri a biacara makiugĩte nĩ ũmahutĩtie na njĩra nene, kuona marakorwo magĩkĩhinga mawĩra mao tene. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM kana hihi kũrĩ na kafyu kana gũtikĩrĩ, wona twaranĩria na mũnene wa ũgitĩri mwena wa Moro ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ akĩrĩ mũcemanio. Nĩ tũkũmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Na ihinda-inĩ rĩrĩ Fidelis, ngũhũndũra mwaro na kũrĩ we studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na nĩ ngatho mũno Joel. Na ihinda-inĩ rĩu aikari ũndũ ũmwe na atongoria kaunti-inĩ ĩyo ya Naikuru Mathiĩte ona mbere na kũruta mĩario kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri icio. Mũmbunge wa Naikuru taũni ya ithũĩro Samuel Arama agĩteanĩria ndeto ĩyo akiuga no minista wa ũgitĩri ũngĩheana mwerekera wa watho wa kafyu na ũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Kisheria hakuna kafyu imewekwa hapa Nakuru kwa sababu kafyu inatakikana iwekwe na CS for Interior na aweke kwa Kenya Gazette kwa sababu hakuna. Nataka kuambia watu ya Nakuru County haswa Nakuru Town West ya kwamba waendelee kufanya kazi yao kawaida vile wanafanya kila siku, kwa sababu hatuwezi kuenda kusema atiko kafyu na sisi tunajua hakuna. Kama minister angekuwa amesema, na minister akisema lazima aseme ni kwa nini hiyo kafyu iko inawekwa, kwa nini? Kwa sababu kwanza niseme itakuwa ni makosa kubwa sana saa hii county security or sub county security wakutane waanze kuambia watu ati wasitoke nje after saa 2, ati waende mapema na watoke kama kumerauka saa 2. Nataka kuambia watu ya kwamba hiyo kitu kama hiyo hakuna. Onao aikari mũciĩ-inĩ wa Naikuru hamwe na ahũri biacara nĩ matarĩirie ũrĩa maramũkĩrire ndũmĩrĩri icio, makĩũria thirikari ndĩkae gũkinyanĩria watho ta ũcio. Unajua hilo suala ambalo la kuweka watu kutotoka nje kwa saizi aliwezi fanya kazi kwa sababu uchumi wa Kenya saizi uko chini sana, na hata hizi masaa ambazo wanasema watu wakae ndani ya nyumba ndio wakati watu wengi huwa wanafanya kazi saa hiyo jioni. So siku ile ya maandamano ilishaisha. Hii mambo ya kuanza kusema kafyu saizi ni kugandamiza wananchi wa Kenya sahi ama kuandamiza wafanyakazi wa Nakuru. Haifai, haifai. Watu wanafaa wafanye kazi. Unajua Nakuru kwanza hakuna makampuni nyingi, watu wanategemea hii kazi ya jua kali na vibanda. Sawa, wamama wengi wanafanya kazi saa hizo za jioni. Inoro mĩaraho, ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Aciari nĩ matarĩtwo maranagĩria na ciana ciao mahinda-inĩ marĩ mothe nĩguo itikarike mũtondo-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ndũgũgio. Rũhonge rwa kũhũrana na ũrĩu na kanda rugĩte ũtuĩria wao nĩ ũkinyanĩirie atĩ mũgũka nĩ ndawa cia kũrebia na nĩ ũgwati mũnene kũrĩ arĩa marĩaga mũmera ũcio. Kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ mwandĩki witũ Francis Mandi ũrĩ na ici. Aciari nĩ morĩtio kwaranĩria na ciana ciao nĩgetha imahingũkĩre igũrũ rĩa mathĩna marĩa ciragerera, ĩta njĩra ĩmwe ya kũnyihia ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ Hassan Olenado, ũrĩa nĩ mũmemba wa bodi ya Nakada, rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. Lazima msasi ajitahidi ajenge uhusiano wa karibu ya kirafiki, si ya kizazi tena, ya kirafiki na mtoto, ili mtoto aweze kujifungua roho yake, amweleze msasi mitihani anayopitia, na ndio msasi unaweza kuchangia. Manake, lakini tukiendelea na mbinu zile mbinu ambayo tumelelewa sisi kwa generation hii, itakuwa sisi wasasi tutakuwa tumefail. Oho Olenado nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ ũthuthuria ũrĩa mekĩte nĩ atĩ mũgũka onaguo ũratarwo ta ndawa cia kũrebia. Zile chembe chembe ambazo zinapatikana katika matawi kama zile ziko na madhara sawa na zile madawa za kulevya. Sasa sisi kwa sababu sio shirika la, ni shirika la serikali la ambaye si shirika ya kisiasa. Sisi maadamu kuna instruments ambazo zinatumika pale, hayo ndio tunaweza kufanya. Mengine zaidi hatuna uwezo wa kufanya mengine zaidi. Mũnene wake Hassan, ũrĩa warĩ mũtũmĩri wa ndawa cia kũrebia, nake oigĩte atĩ nĩ nginyagia gĩthomo gĩkĩ gĩtabanio kũrĩa mĩciĩ-inĩ ya andũ nĩgetha makinyĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgwati wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Kwa ufupi tuseme kupunguza haya madhara yake ni uhamasisho na vijana kupata ajira, na kama hakuna ajira at least kutokee mashirika ambayo itachukua vijana na itawapa shughuli za kufanya. Nĩguo kũnyihanyihia ũtũmĩri na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, nĩ nginyagia andũ mathiĩ na mbere na gũthomithio igũrũ rĩa hathara no ũgwati wa gũtũmĩra ndawa cia kũrebia. Kufanya awareness, yani kuelimisha watu kwamba leo ukiwa na matatizo na ukitumia dawa haimaanishi kwamba ile matatizo itaenda. In fact, utakuwa umejiongezea matatizo kwa sababu umeitumia dawa. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Na riboti ĩyo kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nĩwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho, nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩgweterera ndũire njetereire. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria. Nĩ kiugo kũũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩwatongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Gĩtambaya tene kĩeyohagwo nĩ atumia arĩ njĩra ya gũikara mũndũ ekindĩire na akonania ũtumia wake. No ona ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũthaka, gĩtambaya no kĩongagĩrĩra, gwata matukũ maya nĩ kĩongagĩrĩra. Muohere nĩguo tũgũgũtua gĩtambaya gĩkĩ woha rĩ, wathiĩ na kĩoha. Ũngĩkorwo nĩ kuoha ũtaramenya kuoha wega rĩ, nenda-inĩ kũihũirio lessons cia ũrĩa ũngĩoha gĩtambaya. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana, njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Mwathani arogocwo, ndĩ mwega, nĩ ahonoketie, akamenyerera, akangitĩra na akandũĩrĩra, na karibu sana ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria, ona nĩgetha nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩu tũrorete kũinĩkĩrĩria mweri wa ĩtandatũ, twĩte kamũcemanio, twĩcokie ndundu, twĩcũranie, ona tũhoe tũkĩheraga mehia maitũ, tũgĩthaitha Ngai atũririkane na aririkane bũrũri witũ, na aririkane mathĩna marĩa mothe tũragera na moritũ, na mĩrimũ ĩrĩa ĩrwarĩtwo, na arĩa mena kĩeha na maithori amaririkane, ona akũririkane na ndirikane. Na nĩ ũndũ ũcio ũgĩthiĩ na mbere na gũikia request ciaku cia mahoya cia gũtiriha mweri wa ĩtandatũ kũgerera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X nĩ at Inoro K kana at Mũturi wa Mũirũ, kũrĩa gwa Facebook nĩ page ya Inoro FM, ũndũ ũmwe na page ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored, na kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM twĩ kũu nĩ ũgũtũkora live, na toguo na arĩa mwĩ diaspora o harĩa hothe ũrĩ, rekei tũkuhĩrĩrie tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũmenye ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ, twĩneane kwĩ Mwathani, twĩhoke Mwathani mũno makĩria, ona tuongerere wĩtĩkio tũhote gũtũra, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ Na gũtikagĩa Ngai no ũmwe. Ũyũ nĩ mũtigaire Erastus wa Njaũ, rwĩmbo rwĩtagwo gũtirĩ ũngĩ ona gũtikagĩa. Mawĩko ma Mwathani nĩ makũgegania ĩ, kũneneyo na gũtĩo nĩagĩrĩire kwambarario. Gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe, we wĩ Ngai mũnene, amũkĩra ũgoci, ti-itherũ nĩwagĩrĩire. Gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe, we wĩ Ngai mũnene, amũkĩra ũgoci, ti-itherũ nĩwagĩrĩire. Wombire igũrũ na thĩ, njũĩ na irĩma, mĩkuru na mĩikũrũko, na nyamũ ciothe cia thĩ. Gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe, we wĩ Ngai mũnene, amũkĩra ũgoci, ti-itherũ nĩwagĩrĩire. Gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe, we wĩ Ngai mũnene, amũkĩra ũgoci, ti-itherũ nĩwagĩrĩire. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Nĩ ũndũ wa wendo mũnene nĩwombire mũndũ ĩ, eta mũhiano waku, atungate ciũmbe ciaku. Gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe, we wĩ Ngai mũnene, amũkĩra ũgoci, ti-itherũ nĩwagĩrĩire. Gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe, we wĩ Ngai mũnene, amũkĩra ũgoci, ti-itherũ nĩwagĩrĩire. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩkĩo ndĩ mbere yaku ngĩgũcokeria ngatho ĩ, nĩ mawĩko manene ona makũgegania. Gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe, we wĩ Ngai mũnene, amũkĩra ũgoci, ti-itherũ nĩwagĩrĩire. Gũtirĩ na gũtirĩ, gũtirĩ ũngĩ tawe, we wĩ Ngai mũnene, amũkĩra ũgoci, ti-itherũ nĩwagĩrĩire. Ĩ gũtirĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, amũkĩra ũgoci ti itherũ nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na nĩ ma Ngai nĩ wa kũgegania, kĩba mũndũ na mũhianĩre wake, gĩcoka akĩmũiga thĩ nĩgetha ona athage ciũmbe iria ingĩ ciothe, ona nĩgetha atũrage kuona. Nĩkĩo ndĩho, nĩkĩo wĩho, nĩkĩo twĩho, na nĩkĩo na tũgomanĩte mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria nĩ Inooro FM, mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra, na nĩgetha tũgomane ona tũcokanĩre hamwe, ona ningĩ twĩitũrũre mbere ya Ngai, tũmũhoe tũkĩheraga mehia maitũ, ona tũkĩrehaga mabataro maitũ, ona tũkĩraga Mwathani mana ti itherũ nĩ agĩrĩire, kuona nĩ twambĩrĩirie nake mweri wa ĩtandatũ, na rĩu ona rĩu no akoretwo hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũinĩkĩrĩria, ona tũkĩingĩra wikendi ya mũthia ya mweri ũyũ wa ĩtandatũ, tũgĩtara matukũ mweri ũyũ wa ĩtandatũ ũthire tũingĩre mweri wa mũgwanja. Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku na arĩ mwega na arĩ mũtugi, na nĩ atĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ na ũrĩa gũtariĩ gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgũikara thutha ũyũ. Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ mathingithie, nĩ maũndũ nĩ maingĩ maritũhĩte na magatũritũhĩra na magatũgĩtĩra hinya, ona magatũrigithia na gũkariga tũgwĩka atĩa, na gũkariga gũgũikara atĩa, na gũgũthiĩ atĩa, na andũ megũikara kũ. Na nĩ atĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe kĩũria gĩkeyumĩria rĩrĩa waritũhĩrwo. Ĩta rĩrĩa mũndũ rĩngĩ, kũrĩ mũndũ angĩbatara kĩndũ na ndarĩ na mbia icio, kũrĩ ũrĩa ũhũragĩra thimũ kana agathiĩ bengi kana ageka atĩa, kũrĩ ũrĩa mũndũ athiaga akera mũndũ atĩrĩrĩ, njĩkĩra ũũ, ndeithia ũũ, ndeithia ũũ. Rĩngĩ warwara ũkoiga ũthiĩ ũkone rĩgĩtarĩ, ũkĩhoyaga ũhone. Ona maũndũ marĩa mangĩ mekuo, na maũndũ marĩa mekuo na bũrũri-inĩ ũyũ, na mahinda maya tũrĩ na matukũ maya tũratũra, nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ matũritũhĩire, na mbara ĩkarũra na ĩkeha, na ciũria nyingĩ ikeyumĩria cia mũtũrĩre, na moritũ makaingĩha. Ona mũini agĩteithio nĩ Mwathani akĩina na manatitherũ, mbara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ, nĩ ngwĩhokete Ngai wakwa. Nĩ kũmenya amenyete harĩ Mwathani noho angĩteithĩkĩra, noho angĩgunĩkĩra. Noguo nĩguo tũraririkanio mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, na nĩkĩo mwandĩki wa thimo 18 mũhari wa 10 andĩkĩte na tũkaririkanio na tũkerwo ciugo ici, atĩ rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo, nĩyo mũndũ mũthingu ahanyũkagĩra agatonya akarema gũkinyĩrĩka. Mwathani rĩtwa rĩake nĩho harĩ rĩũrĩro ritũ. Ndiũĩ we ũragĩra kũ, kweha kwarũra, mbara yarũra na kwaritũha na kwarehe thĩna, na maũndũ moka maingĩ mũno, na mathĩna moka maingĩ mũno, na magerio na maruo na ciũria nyingĩ, ona kũrora ũkona mũico wa mweri ndũramenya ũrĩa gũgũikara, ndũramenya ũrĩa gũgwĩka, ona rĩngĩ ũkarigwo ũkarora ũguo ũkona thimũ nĩ ũrahũrwo nĩ thiri ũretio na maũndũ marĩa mangĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, rĩũrĩro ritũ nĩ harĩ rĩtwa rĩu rĩ hinya, rĩtwa rĩu rĩa Mwathani twarĩkaĩra rĩkaga maũndũ manene, rĩringaga ciama, rĩgatũcenjeria mĩtũrĩre, maũndũ maitũ makagĩra, gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra. Rĩtwa rĩu rĩa Jehova rĩkaringa ciama, atĩ nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo, hau nĩho andũ arĩa atheru moragĩra makaga gũkinyĩrĩka nĩ mathĩna, nĩ magerio na maũndũ marĩa mangĩ mokaga mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Nĩkĩo ndĩrenda tũkaĩre rĩtwa rĩrĩ rĩa Mwathani, tũmwĩre tondũ Mwathani kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩ rĩtwa rĩaku nĩ nyũmba ndaya ya hinya njake mũthiringo, na hau nĩho tũhanyũkagĩra tũkaga gũkinyĩrĩka nĩ maũndũ na iũndũ. Nĩkĩo twagwĩta, nĩkĩo twagũkaĩra, na nĩ tũĩ nĩ tũgũtoria na nĩ tũgũtobora. Nĩ ngũtoria, nĩ njũĩ nĩ ngũtoria, o ta ũrĩa Jesũ atoririe, ndagerera makinya-inĩ maku. Nĩ ngũtoria, nĩ njũĩ nĩ ngũtoria. Ndĩrenda rĩu tũhoe na ũkorwo nawe ũkĩra Mwathani ũndũ igũrũ rĩa mabataro macio maku, korwo ũkĩra Mwathani ũndũ igũrũ rĩa bũrũri na mũtũrĩre na mawĩra, ũkorwo ũgĩthaitha Mwathani, tũkĩhoya hamwe na tũgĩtĩkanĩria hamwe atĩ Mwathani oke na atũririkane na atũteithie na atũrũmbũiye. Rekei tũhoe. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩ hinya na inene na rĩkaga manene na rĩhotaga na rĩcenjagia maũndũ. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tũgwetaga Mwathani Ngai maũndũ maitũ makagĩra, tiga rĩtwa rĩu rĩaku rĩ hinya na rĩu inene, Rĩtwa rĩu twarĩrio na maandĩko ma kiugo gĩaku gĩtheru, twerwo atĩ nĩ nyũmba ya hinya ndaya njake mũthiringo, na twahanyũkĩra tuorĩra harĩ rĩtwa rĩu Mwathani, tũkagũkinyĩrĩka nĩ maũndũ na iũndũ. Nĩ tuoka Mwathani mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ tũtumbethekete mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthingu. Nĩ tuoka Mwathani tũherete na twĩnyihĩtie mũno, nĩ twĩkĩte maũndũ mategũgũkenia, nĩ tũthiĩte mũgarũ na wendi waku, nĩ tũkũrakarĩtie Ngai. Mwathani Ngai mũigua tha na mũtugi, nĩ tuoka kũhera mehia maitũ marĩa twĩkĩte tũkĩmenyaga tũtekũmenyaga Mwathani, mehia na marĩa mekirwo nĩ maithe maitũ Mwathani, nĩ tũkwenda kũmahera na kumbũra Mwathani Ngai, na gũgũthaitha atĩ wĩtĩkĩre rĩu tũgĩturia andu Mwathani cia ngoro mwĩrĩ na meciria gatũrũme ka ũthingu. Twĩgũthaitha atĩ wĩtĩkĩre rĩu kũgomana na mabataro maitũ. Tũkĩte haha Mwathani, athuri, atumia, anake na airĩtu, na ciana ona ciana cia ngenge, tũkĩte haha tu Mwathani Ngai ona gũgũcokeria ngatho, gũkinyanĩria na kuona mũthĩ ũyũ na kũgĩa kanya Mwathani ga gũkorwo twĩho. Tũtiroya ũndũ ũcio na ũhũthũ. Amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ũgũtũra wĩ Ngai na ũgũtũra ũgocagwo. Mwathani mũigua tha na mũtugi, ĩtĩkĩra gũthaithĩka mahinda maya. Mwathani wa mageganio, kana nĩgetha ũtũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ tuonete ruo, nĩ tũrĩte thĩna, nĩ tũnyamarĩkĩte, nĩ tũinamĩte ngoro, nĩ tũrĩtwo nĩ hinya, no kũrĩra, no ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre, no ruo rũingĩ Mwathani Ngai. Twaikara thĩ tweka mathabu na twataranio na igũrũ rĩa mũtũrĩre, tiga ũkorirwo wĩ mwena witũ, tiga ũkorirwo Mwathani Ngai nĩ mana, ti itherũ nĩ ũgũtũkĩra Ngai. Hũi tũngĩrĩkũrwo nĩ hinya na kũhoteka. Ĩtĩkĩra Mwathani rĩu gũtũigua na gũtũrũmbũiya na gũtuonekanĩra Mwathani. Ĩtĩkĩra gũka na ũikũrũkie thayũ na ũtugi na hinya waku Mwathani. Ĩtĩkĩra gũka na ũtũroe na ritho rĩa tha Mwathani mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani twĩkaĩra rĩtwa rĩu rĩaku rĩ hinya Mwathani Ngai, ũtũigue na wĩtĩkĩre gũthaithĩka, ũtuongerere wĩtĩkio nĩgetha tũkĩhana tũgĩgwĩta Mwathani. Mabataro marĩa mothe Mwathani twĩnamo nĩ ũgũtũhingĩria, nĩ ũkwĩonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩtũkĩre na ũtũririkane Mwathani, ikũrũkia thayũ wa mĩciĩ, ririkana athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana, ririkana arĩa me ihiko-inĩ Mwathani, ririkana singles, ririkana marorete kwambĩrĩria mĩciĩ, ririkana Mwathani ona mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ thayũ na ũiguano na ũrũmwe Mwathani Ngai, ũkana nĩgetha ũririkane andũ aku no monekanĩre, ona arĩa matarĩ ciana angĩona ti mwaka ũmwe kana ĩrĩ nĩ mĩingĩ mahana gwetera mokĩre Mwathani. Angĩkorwo nĩ wokĩire Hana wa Elikana, angĩkorwo nĩ wokĩire mũtumia wa Manoa, angĩkorwo nĩ wokĩire Elizabeth Mwathani Ngai, angĩkorwo Mwathani na mana ti itherũ we ũtũraga muoyo na ũgeka maingĩ na manene, ũgĩũkĩra Mwathani ona Sara wa Ibrahimu, ona no ũmokĩre, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩhingaga o hĩndĩ o hĩndĩ o hĩndĩ Mwathani Ngai. Na tondũ ũthamaki ũyũ nĩ witũ hamwe na ciana citũ Mwathani, maririkane a matarĩ ciana o matuge nacio, na wani aritũ Mwathani rĩrĩa kuoka rĩa kinya moke wega na matũre hamwe na ciana. Nĩ twaregana na ikuũ cia atumia makĩheo ciana, nĩ twaregana na ikuũ cia ciana igĩciarwo Mwathani, nĩ twaregana na mathĩna marĩa moimaga thutha ciana ciaciarwo Mwathani, marĩ ma ndĩra, marĩ ma bamĩrĩ ona marĩa mangĩ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũcigitĩra na gũciriĩra na gũcimenyerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani mũigua tha na mũtugi, ririkane andũ aku, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba na ũikaro Mwathani, mabataro macio tũmabatie Mwathani Ngai muoyo-inĩ ũyũ, kana nĩgetha ũtũtuge na ũtũkĩrĩrĩrie Mwathani. We wĩkaga maingĩ na manene makĩria ma marĩa tũngĩciria Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũkĩra na gũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe Mwathani. Nĩ wega ona rĩu arutwo Mwathani me miritamu, ũromaririkana, ũromamenyerera Mwathani, ũromarũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe, gwata arutani na gwata rũhonge rwa gĩthomo, ũroyonania igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũka Mwathani na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũthamaka maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũka Mwathani na nĩgetha ũtũmenyagĩrĩre ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thengio na nĩ mbura ũraturĩria, thengio Mwathani nĩ maingĩ na manene twanagwĩta na ũgathiĩ na mbere na gũka, na no ũroka na no ũgũka. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio na rĩrotĩo. Tũrangĩre no tũgitĩre no tũmenyerere, twaria thakame ya gatũrũme mĩhaka-inĩ ya bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Twagũthaitha ona mahinda maya Mwathani Ngai mambũkĩrĩra na mamĩrũrũngano Mwathani Ngai, mahinda maya bũrũri ũgũitĩtwo thakame, andũ makagura, andũ magatio Mwathani Ngai, angĩ makoragwo na makarathwo na makaninwo Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha, nĩ tondũ Mwathani thakame ya moragĩtwo na ĩgaitĩka no ĩrarĩra ta ĩrĩa ya Habili ĩrĩa ĩragirwo nĩ Kaini ĩkĩũragia kĩhoto kĩao. Mwathani ũka wĩonanie Mwathani, Ũka ũtũririkane na ũririkane bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ũka ũtũririkane mwathani na ũririkane ũgacĩru na ũthii wa na mbere wa bũrũri. Ũka ũtũririkane mwathani na wonekanĩre andũ aku othe mwathani. Ona to ũguo ningĩ ona marika mothe gwata Gen Z na arĩa angĩ othe mwathani. Ĩtĩkĩra gũka na nĩgetha wĩonanie. Nĩtũcaĩte, nĩtũrĩrĩte, nĩtuonete ruo, nĩtuonete thĩna. Mwathani andũ no ihoru no kĩeha no maithori. Angĩ mwathani Ngai ona nĩmararigwo andũ ao mathire kũna matirĩ moneka mwathani. Ĩtĩkĩra kũmonekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu mwathani ũtũmenyere na ũtũgitĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona ũririkane arĩa maigaga ũgitĩri mbirarũ birithi na arangĩri othe mwathani Ngai. Na marutanage wĩra ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa kwagĩrĩire mwathani Ngai. Mwathani Ngai, matukũ maya njũragano nĩ cingĩhĩte. Matukũ maya mwathani mogwati makaingĩha. Ĩtĩkĩra gũcikinyia mũthia, ĩtĩkĩra ikinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũka mwathani ũtũtoranĩrie na ũtũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru mwathani, mĩĩrĩ yao nĩ mathumbũrĩte, nĩ magiĩte mwathani, nĩ marwarĩte mĩrimũ ona ĩngĩ ĩgwetagwo andũ makamaka na makona mũico wao. Na tondũ we nĩ ũtũhonagia rĩrĩa twarwara mwathani Ngai, na tondũ rĩtwa rĩrĩa rĩaku twarĩkaĩra nĩ rĩkaga manene na rĩkahonania mwathani, nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa othe arwaru me mĩciĩ, me mathibitarĩ, makĩrigitwo gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Angĩ ona meteire gwĩkwo operation rĩu ona thutha ũyũ, angĩ meteire maumĩrĩra ma ũthuthuria wa ũgima wao wa mwĩrĩ mwathani, maririkane no monekanĩre. Mĩrimũ yothe ĩrwaragwo nĩ ũhonagia kũgera mĩtũrĩre ya Jesu ahũrirwo na twamũkagĩra ũhonio. Twaria ũhonio mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya arwaru ibarĩ ciao na metware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ririkana ona arĩa marigitanaga mwathani, ũmamenyagĩrĩre onao no monekanagĩre. Mwathani ũkana nĩgetha ũrũmbũiye andũ aku Ngai. Mwathani ũkana nĩgetha wonekanĩre andũ aku. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ mena kĩana maitho, nĩmatigĩtwo nĩ andũ ao na magakuĩrwo, mena kĩrĩro, mena ciũria nyingĩ, nĩmararigwo kaĩ gũthiĩte atĩa, kaĩ gũthiaga atĩa, kaĩ gũikaraga atĩa. We Ngai mwene kũmanĩria na kũhorerania. Macerere no cerere bamĩrĩ ciao, no cerere mĩciĩ yao. Mwathani Ngai no momĩrĩrie no magirie maitho na ũkage kũmarora na ũkage gũtũrora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na aya mahurũkĩte marohurũka ũhoro Ngai. Ti itherũ wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Ti itherũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũririkana mũico wa mweri wa ĩtandatũ. Nĩ tũbatiĩ mbeca twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ, tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo, tũgũtungate tũrũmbũiye arĩa matehotete. Ũka mwathani Ngai, ũka mwathani, tondũ thahabu na betha nĩ ciaku mwathani. Ona ningĩ mwathani ũroe na ritho rĩa tha bũrũri ũyũ witũ. Kuma ũtongoria wa bũrũri ũyũ wĩ wothe twaũneana moko-inĩ maku. Tuĩke ũtongoria wa gũthikĩrĩria, gũtongoria wega, twaregana na mbũkĩrĩra, twaregana na nyitano cia mĩgwate, twaregana na njũragano, twaregana mwathani na ungumania, twaregana na ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ, twaregana na maũndũ mothe ma gũcokia bũrũri na thutha, twaregana na maũndũ mothe ma kũhinyĩrĩria mũingĩ, twaregana na maũndũ mangĩgiria tũthiĩ na mbere. Mwathani tũhe kĩambĩrĩria kĩerũ bũrũri ũyũ, nĩtũnyoteire, nĩtũnyoteire kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũgũbatie mwathani igũrũ rĩa bũrũri ũyũ wa Kenya, ũthamaki waku ũke wĩkwo Kenya o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũka mwathani Ngai, wĩyonanie mwathani no tũrũmbũiye, no tũhotanie, no tũtongorie, no tũnyamarũre, no thianie hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mwega, wĩ mũtugi, na nĩ wagĩrĩire, nĩ ũrĩ hinya mwathani Ngai, na nĩ ũgũtuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Kwĩna angĩ mataĩtwo nĩ njohi na ndawa, maũndũ me magigi ma gayism, lesbianism na maũndũ marĩa mangĩ mwathani. Nĩtũgũgwĩta na nĩgetha mwathani wĩonanie. Nĩtũgũgwĩta na nĩgetha ũtũririkane mwathani. Nĩtũgũgwĩta na nĩgetha ũrũmbũiye andũ aku mwathani. Mathĩna nĩ maingĩ, mawaganu nĩ maingĩ, mehia nĩ maingĩ, magerio nĩ maingĩ mwathani Ngai. Ona mbara nĩ nyingĩ, no nĩ atĩ we nĩwe twehoka mwathani na nĩgetha ũtũrũĩrĩre na ũtuonekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩna andũ mena macira mwathani ũromaririkana na kĩhoto nao maironekana. Angĩ nĩ kũigĩrĩrwo, angĩ nĩguo mekire maũndũ-inĩ marĩ mothe wĩonanie. Ũkĩririkana arĩa me njera na arĩa me rũmande ona arĩa me thero mwathani Ngai, ona arĩa me nja na mbũndi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, we wĩ hinya na wĩ ũtũraga. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra kũririkana ona aya matarĩ mawĩra magĩe namo, ona aya mwathani biacara ciao ithiĩte na ikahuka mwathani ũmaririkane, ona aya marathũkangĩirio mawĩra mao hĩndĩ ya mĩrũrũngano na maraiywo indo ciao ũmaririkane, ona aya matarĩ mawĩra thutha wa mĩrũrũngano gũthũkangia kũrĩa marutaga wĩra ũmaririkane. Ũka mwathani ũtũririkane, ũka ũtuonekanĩre. Ũka mwathani ona ikonomĩ ya bũrũri ĩgacĩre na mũtũrĩre wagacĩre na thogora wa mũtũrĩre mwathani Ngai wagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũteithie mwathani mabataro-inĩ maitũ, ũtũrũmbũiye na ũtuonekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Nĩ wega Ngai nĩ wĩkaga na waneka maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũka rĩu na nĩgetha Ngai ũtũririkane na ũtuonekanĩre. Ũka rĩu na nĩgetha Ngai ũtwane na ithuĩ na ũikare na ithuĩ. Ririkana kanitha waku ũrĩa wagũire na thakame ya gatũrũme, ũrũgamie wega Ũhande wega mwathani gwata ndungata ciaku. Arĩa mahonokete ũmatũrie kĩhonoko-inĩ, arĩa matahonokete ũmahonokie. Ũka mwathani ũtuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona tũkaririkana arĩa me nja wa bũrũri, mamenyagĩre me mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo, mabũrũri-inĩ ma arabu kũrĩa mathĩnĩkagĩra na kũrĩa kũngĩ mwathani, ũmamenyagĩrĩre mwathani na matikanariganĩrwo nĩwe marĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni. Ngai, ũkĩrĩ maũndũ maratũthĩnia na magatũrigithia, ona mathĩna ma meciria, ona kũrigwo nĩ atĩa, ona kwĩyũria gũgaikara atĩa, ona kũmwathani Ngai, ona maũndũ mangĩ maritũ matũhatagĩrĩria, tũkorwo nĩ hinya, tũkarigwo tũkũrora nakũ na tũgũthiĩ nakũ. Thengio mwathani nĩ gũtwĩguũrĩria, thengio mwathani nĩ gũtũririkania rĩtwa rĩaku nĩ nyũmba ya hinya ndaya njake mũthiringo, na arĩa athingu mateng'eraga makahanyũka, tũkorĩra ho nĩgetha mwathani tũtigakinyĩrĩke. Gĩtũgitĩre mwathani Ngai. Mwathani, rĩrĩa mwathani ũrĩa mũru na maũndũ make moka, mwathani Ngai kwenda gũtũhovanĩria, mwathani Ngai nĩ ũtũteithagia tũhota gũkinyũkia mwathani Ngai. Ona toguo ningĩ mathĩna moka tũkarĩra igũrũ rĩamo, twarana na ithuĩ tũririkane, tuonekanĩre, tũrũmbũiye, tũnyamarũre, tũhatũre, tũtongorie, tũgitagĩre no tũmenyagĩrĩre, tũkĩre mwathani na njĩra ya mwanya. Mweri ũyũ wetandatũ mwathani tũkĩũrĩkia na tũkĩingĩra mweri wa mũgwanja, nĩ tũgwetereire, nĩ tũkwĩhokete, nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire rwa mbara citũ ciothe. Tũteithie mwathani Ngai ona gũkwĩhoka ona rĩrĩa kwĩ nduma. Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega nĩ kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Ũrogocwo na ũrokumio na ũrotĩo. Nĩkĩo tũgomanĩte haha mwathani Ngai, tũkũhoya na tũgũthaithe wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũthikĩrĩria. Rĩu ona kambuni ĩno ya Royal Media, mwathani Ngai, ndamĩneana na kũrĩ we, we wĩ hinya na wĩ tha na mũtugi. Ũmĩririkane kuma chairman witũ Dr. SK Macharia, Vice Chair Mrs. Macharia, ona famĩlĩ yao. Tũra wĩ Ngai na mwathani na mũmamenyereri na mũmatũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũgamĩrĩri wothe wa kambuni ya Royal Media, kuma MD witũ wa Cira wa Rũru, kuma directors yothe, ona wa program Fred Afune na arĩa angĩ othe, mwathani Ngai, ona atongoria othe a department ciothe na honge ciothe, ũmaririkane, ona aruti wĩra othe a Royal Media. Rĩu mwathani amatũthikagĩrĩria gũkũ kwa Inoro, ndamaneana na kũrĩ we atĩ maũndũ macio twahoera ona marĩa tũtahoire na nĩũĩ nĩmo mabatiĩ, mwathani Ngai, ũmahingĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ amonjoithagĩria gũkũ, matheremie na ũmagacĩrie, no matheremie na wongerere angĩ aingĩ, mwathani Ngai, ona gwĩtĩkĩra kuo twahoya mwathani ta Inoro FM. Ona memerekia Inoro na famĩlĩ ciao na arĩa othe makuraine na Inoro, maririkane o meke maũndũ mega no ũkĩmeka mwathani na ndungata yaku na nyũmba yaku nĩtũgũbataire. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũtũigua, ĩtĩkĩra gũtũririkana. Kwĩna andũ matũmĩte mabataro mao kũgerera SMS ya 22989, angĩ marĩ kũrĩa kwa X at Inoro K kana at Mũtura Mũirũ, angĩ mwathani megwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ, blessed and favored, angĩ mwathani me kũrĩa kwa YouTube, angĩ mwathani Ngai maratwĩrorera kũndũ gũtiganĩte, angĩ mwathani ona me nja wa bũrũri, angĩ nao mwathani mabataro mao matingĩgweteka, mwathani, ona silent listeners othe, mabataro macio twamarehe na kũrĩ we mwathani Ngai, tondũ nĩwe ũtũrĩraga na ũgatũririkania kaingĩ atĩ rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku ũkoragwo ho, na nĩtũretĩkia wĩ haha na nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũhingĩria. Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũigua, ĩtĩkĩra gũtũhingĩria, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra, ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya, ĩtĩkĩra mwathani Ngai kwĩgocithia na ithuĩ, gũtũtira gĩthithi gĩaku gĩa tho na gũtũma tũgĩe na thayũ, ona ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Angĩkorwo wĩ hau na uma na ibataro, netĩkia na wĩtĩkie Ngai na mana ti itherũ atĩ nĩ wahingĩrio na nĩ egũgwĩkĩra na nĩ egũkũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩkorwo wĩ hau na ndũina na mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya, hatirĩ ũndũ ũngĩ ũkuga thutha wakwa. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa, waganu wakwa ũnjikaire o mbere, nĩ ndoka kũhera na kumbũra. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo. Honokia, nĩ ndagũthaitha, njiyũrĩrĩria na roho waku mũtheru. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere, niĩ hau hani wĩkĩre rĩtwa rĩaku, nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbũra. Amen, amen. Thengio Ngai nĩ awahonokio matũrie kĩhonoko-inĩ, ũmamenyagĩrĩre na ũmagitagĩre mwathani, ona ningĩ ũmaiyũrĩrie na wega waku, na arĩa matahonokete ũmahonokie, arĩa mahonokete matũrie kĩhonoko. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Harĩa hothe ũrĩ, ĩtĩkia nĩ wahingĩrio mabataro maku na nĩ wacokerio mahoya maku na Ngai nĩ akũigua. Ĩkorwo wĩ hau na nĩ wahonoka, nĩ wega ũngĩthema itindo cia arĩa atendi. Ona to ũguo ningĩ ũhoyage Ngai mũno ndũkae gũkinya magerio-inĩ, wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama. Na to ũguo ningĩ ũthomage kiugo kĩa Ngai, na Mwathani arogũkinyĩria wega wake na akũhotanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Na tondũ Ngai nĩ arĩhaga wega, arokũrĩha wega na wega, in Jesus name. Amen, amen. Ndũrĩ Ngai wa kĩriganĩro, nĩũririkanaga mawega, na rĩrĩa watua kũrĩha, Ngai nĩũrĩhaga wega. Ndigagũtiga, Ngai nĩũrĩhaga wega. Ndigakua ngoro, atĩ ndige gwĩkaga wega, tondũ rĩrĩa watua kũrĩha, Ngai nĩũrĩhaga wega. Ĩni, Ngai nĩũrĩhaga wega. Ĩni, Ngai wĩ mũrĩhi. Ĩ, Ngai nĩ ũrĩhaga wega na Ngai ũcio mũrĩhi wega arokũririkana, arokũiguĩra tha, arokũmenyerera, arokũhotanĩra na kũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mũico wa mweri na wikendi ĩno ya mũthia ya mweri wa ĩtandatũ, Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha arogomana na mabataro maku na maũndũ maku mothe magĩrĩre o kwagĩrĩra mũno mũno makĩria. Na ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Wigo, haha nĩho wĩhokagĩra andũ arĩa wendete, ona gũtwara ciana thukuru, gũgũkuĩra indo ciaku, gũgũtwara wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege, gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Na rĩu nĩ atĩ Wigo nĩ marahe customers ao cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425, onawe ũkuona ũcamba. Wigo, let's go. Oh yes. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩ nĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũinĩkĩrĩria gĩthomo, no ũndũ ũmwe ngwenda ũtũre ũmenyete kuma rĩu, kwarũra, kwaritũha, kweha, maũndũ marehe thĩna, mũtũrĩre wa gũtindĩka na wa kũhatĩka, na warigwo kwambia kũ no gũthiĩ na kũ no kũrĩkĩrĩria kũ. Rĩtwa rĩa Jehova menyaga nĩ nyũmba ndaya ya hinya, warĩkaĩra hau nĩho andũ arĩa athingu moragĩra makaũkinyĩrĩrĩka. Wakaĩra rĩtwa rĩu ũgateithĩka na ũkagunĩka na maũndũ maku makagĩrĩra mũno mũno makĩria. Tũraingĩra wikendi ya mũthia ya mweri wa ĩtandatũ, na ngũririkanie mbeca nĩ icokereirie na mũrurumo, nĩ tondũ rĩu twaingĩra wikendi ya mbia. Rũciũ kwĩna mirioni, rũcinĩ Sunday 300,000. Nĩ ũrahinya thimũ-inĩ yaku harĩa ũhũragĩra thimũ star 272 star 1 hash. Warĩkia kũhinya ũgatarĩrio, rĩu ũgeterera ũhotani. No ririkane atĩ ndĩgatha kwa mũtakithĩ wa 18 na mbeca nĩ hĩtũkie na gaterefo nĩ BCLB license number 199, nacio thino igũkuĩre mecirio thake na ũigĩrĩrĩki, na hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja arĩ na aria ithe witũ. No tũgathire Mwathani nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ nĩwe Ngai, Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we wĩ Ngai ũrĩ hinya. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũciĩ wa Ngai Kĩrĩnyoto. Mũnene na mũtugi wa Isiraeli, ndũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, ndũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ, kanua kaguoyohio nĩmo. Tuĩkanagia nduma-inĩ, nyoka kũnengere ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ, kanua kaguoyohio nĩmo. Tuĩkanagia nduma-inĩ, nyoka kũnengere ũtheri. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, rĩrĩa wamoiririe mĩgate ta mbura, Ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama. We nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, rĩrĩa wamoiririe mĩgate ta mbura. Ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama. We nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra Ĩ nĩ njũĩ atĩ we wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo. Na tiguo Paũlũ wa kũrĩa Maguo Buchari ona Bethi wa Gĩkonyo wĩ kũrĩa Katarũiga tabaira nĩ ya gwaka mũno na nginya ciugo icio twaria nĩ ũgũcibataire mũno. Dickson Mwangi thengio mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe o tũkĩhoka mwathani ona kanja wa mũragũ. Asanti sana nĩ ndakuona thengio ona ningĩ Rispa Wangari akĩnjĩra mama wa Rĩcu wa Njirũ Mũithĩrĩro Mathatu Rispa Mwaũra Charles Kang'ethera Bani Mwathi George Gacanja na Ngengi akomete kũrĩa Nairobi Hospital ICU nĩ tondũ Ngai nĩ agarũra maũndũ araruta yua mama ICU na mũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Na rĩu arĩ na arĩa ithe witũ tũkĩingĩra wikendi ya mũthia ya mweri wa ĩtandatũ ndamũneana kũrĩ Ngai ũcio mwega na mũtugi na wĩ hinya na wĩkaga manene amũririkane amũmenyerere amũgitĩre amũrangĩre atuĩke riumagario na ihũndũkĩro rĩanyu mũkiuma na mũkĩhũndũka na mũkĩgera kũrĩa guothe mũkũgera ona megũkorwo makĩmũkua mamenyerere. Na rĩu Ngai ũcio mwega na mũtugi aromũkinyĩria wega wake amũtire gĩthithi gĩake gĩa tha atũme mũgĩe na thayũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ na gĩtwane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tũgĩtira mweri wa ĩtandatũ tũkĩingĩra wa mũgwanja rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Na njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũgĩa na wikendi ya kĩrathimo. Shalom, shalom, shalom. Na ũhoro wanakinya hau Fidelis Wang'ang'a nĩ aroka ikĩhanda thaa 8 na nĩgetha akorwo agĩtũthomera mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ nĩgetha nake Jomo wa Nyathira arĩ gũkũ na Joy wa Macharia marĩ gũkũ nĩgetha makorwo makĩ ũhũria ihoria ti o iho iho nĩ watigĩrĩra rĩrĩ makĩo makĩ makĩi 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 huria. Yes. Okay, thank you so yes. much Rugata. Ĩni nĩ ndakena mũno. Karibu. Nĩ gũkuona ndakuona wĩna thayũ. Amina. No kĩamũkĩre gĩthiĩ kũrĩa gwitũ mwena wa Ngegũ. Nĩ ndaciamũkĩra aya. Nĩ ndaciamũkĩra Ngegũ. Kwa mayanko. Oh, ĩ nĩ ngũrigĩtwo. Mayanko Shoto na Nkũbũgua. Manjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Ũndũ ũmwe na Njenga wa House. Nĩ ndageithĩka. Njenga House nĩ akenagio mũno nĩ kiugo gĩaku. Amina. Anja ndakinya gũkũ rĩ. Nĩguo. Wamũkĩre ngeithi irĩkũ? Icio. Na tondũ ndakinyia rĩ. Nĩguo. Ndeto yanakinya hau. Amina. Rĩu twarie ma mũciĩ. Nĩguo. Rĩu nĩ ũroka wega? Nĩguo biũ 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 ĩ. Rĩu mũciĩ ndĩrona no ũracokereria ĩ. One hũ. No rĩu rĩ kawoka wĩ wika. Nginyaga mbere nĩ ũndũ wa kũrora security. Nĩguo. Joy ndakĩrĩ haha nja. Nĩguo. Nĩgetha ambe arore maũndũ ũrĩa maikarĩte. Nĩguo. Ndangĩingĩra kũndũ oro ũguo atamenyete ground ĩhana atĩa. Nĩguo. Mũthuri nĩwe ũkomaga rũgito. Rĩu haha rũgito rwĩha? Rĩu ndikĩrĩ rũgito. Rĩu nake mũtumia arangĩre nja. Hai. Ĩni. No kĩo gĩkũbũbanagia ũguo. Joy rangĩre nja. Ũgakoma rũgito. Waiguire rĩ? Nĩwe nĩwe mũkĩrĩa. Ũgakoma rũgito we. Exactly. Oh, aya. Bathiaga maũndũ magĩcenjanagia o ũguo. We arangĩre mwena wa nanja. Nawe. Nĩgetha ona ũndũ rĩ auge mbu mwena ũrĩkũ? Ũcio. Wa nanja. Andũ moke na kũu magũteithie. Niĩ ndigũkĩrangĩra mũciĩ. Ndigũkĩrangĩra gũkũ nyũmba. Akamwĩra thiĩ. Nake rĩu apambane na nja. Mũingĩ thĩna-inĩ. Maũndũ mathiaga opposite. Tondũ niĩ nĩ ũru mũno mũthuri ahurũkĩte. Kaba mũtumia ambe amonderwo nja. Ake mũthuri arangĩre thĩinĩ. Tondũ mũthuri angĩthiĩ nja mũndũ ona rũrĩrĩ rwahuka. Njomo gatuonia ũhoro. Kĩu nĩ kĩrĩra kĩhithe. Kĩrĩra kĩhithe. Ukwenda uke gutwarage kuri athuri twaikara thi handu athuri-inĩ. Acio athuri athuri acio ona ndamaiguĩra tha. Acio athuri rĩ. Wĩ harĩa na nyanja. Nĩ ndamaiguĩra tha. Rĩu nĩ wora biũ. Ĩ ti kũra. Nĩ wora biũ. Ũguo nĩguo gũthiaga you explore new things. To ũrĩa twerĩtwo atĩ na hau gatene. Rĩu ũgoka ũgĩbangaga maũndũ. Ũbangaga maũndũ maku. Guo ino nĩ gũgoka andũ mekĩrĩa. Mei. Rĩu rĩ. Ndũgũgĩtinda wega na ũrathimwo. Ona we rathimwo brother. Maithe wena nĩ hega mũnene aingĩra. Yes. Na nĩ cihanda thaa 8 wega. One hũ. Maũndũ na nĩguo reke tũthomerwo mohoro. Asante. FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inooro, Inooro, Inooro. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 8. Rĩrĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũthiĩte na mbere na kuongerereka. Ataaramu na atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua marahinyĩrĩria bata wa gwetha njĩra ingĩ cia kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. No marathingatwo na aciari kũnyita itemi rĩao kũmũrĩka mĩgendere ya ciana ciao ithenya-inĩ rĩa kũmakanĩra nĩguo ona kũmenya kana nĩ marahũthĩra ndawa ici. Peter Mwangi mwandĩki witũ nĩwe ũrĩ na ici. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na ũnyui wa njohi ũrerĩkana nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene na makĩria kũrĩ andũ ethĩ na ciana nini. Rĩu ataaramu makĩendekithia gwethwo njĩra ingĩ cia kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Siku hizi watu wameweka mambo ya mihadarati na pombe, wamei-commercialize. Kwa hivyo watu wengi wanatumia vijana wetu, wanawauzia bangi, pombe na mihadarati zingine ili wapate fedha. Wameifanya kuwa biashara. Zamani ilikuwa kwa sherehe tu. Tumonie hathara cia gukorwo makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia, ũnyui wa njohi, bangi, ona maũndũ ta macio marĩa matũmaga morĩre maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkorwo magĩtwarithia na mbere thĩinĩ wa matũũra maitũ. No tũngĩũria aciari onao mangĩona ciana kana mecirĩrie kũrĩa guothe ndawa icio cia kũrebia cingĩkorwo cikĩendio, mahote gũtũrehera riboti ĩyo nĩgetha tũhote gũteithania ithuothe kũmenyerera ciana citũ nĩgetha tũkorwo na ũciari wa ũmũthĩ ona wa rũciũ. Makĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kũng'ethanĩra na ndawa cia kũrebia mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, ataaramu hamwe na atongoria maugĩte ũmenyithanio ũyũ nĩ ũbatiĩ gũthingatithio makĩria kũrĩ arutwo amu nĩo kaingĩ marekora ũgwati-inĩ wa kũingĩrio mũtego-inĩ ũyũ. Aciari marathingatwo gwĩkĩrĩra kũmenya mĩtugo ya ciana ciao ona irĩ thukuru, gũkũ thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩkiuga nĩ ĩratabania tabarĩra cia kũnyitĩrĩra andũ ethĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũmahe ũmatho wa gwĩkũria. Ni jukumu letu kama jamii kufanya hamasisho kama hii tumefanya hapa leo, na pia hamasisho mashuleni ili watu wajue ya kwamba mihadarati inaua, na jukumu la kuhakikisha jambo hili tunalipiga vita vizuri, jamii nzima tukuje pamoja na tutawezana kupigana na hii vita. No tũrio na yuthi aitũ wĩcokanĩrĩriei ona ũguo mũcemanagia thĩinĩ wa mataũni mwanya mwanya, mũgakorwo rĩngĩ no gũikara mũraikara thĩ, thondekai gĩkundi. Mwauga mwĩna gĩkundi ona mũke kũrĩ thirikari na muge thĩinĩ wa kũrĩ thirikari mũrenda ũteithio mũna, nĩ mũgũteithĩka na njĩra mwanya tondũ thirikari ĩteithagia gĩkundi kĩbangĩte na kĩrĩ na muoroto. Kũmahoe magakoragwo makĩrora ciana ciao mĩthiĩre yacio nĩgetha mangĩona mĩthiĩre ya ciana nĩ ĩracenjia makageria kũmenya mĩthiĩre ya ciana icio ĩracenjia nĩkĩ. Ngĩribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Onjoria mataũni-inĩ matiganĩte mathiĩte na mbere na gũtara hathara ĩrĩa biacara ciao iratũngirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano na mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado. Marauga maracokirio thĩ rĩu makĩenda thirikari ĩkaheanaga ũgitĩri kũrĩ biacara rĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano. Nĩ mwandĩki witũ Kajiado Wacuka wa Kĩario ũrĩ na ici. Ahũri biacara kuma mwena wa Rongai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na arĩa biacara ciao ciaborirwo na kwanangwo hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa ũratabanĩrio wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ no mathiĩte na mbere na gũteta makiuga aingĩ ao matigĩtwo matarĩ ona kĩ. Nilikuwa napiga hesabu leo asubuhi ilikuwa up to 150,000. Ni hasara kubwa, ni hasara kubwa. Kwanza kama hii basement, ukiangalia hata watu wengi ni kama tu wameenda saa nyumbani. Juu maduka zao zimevunjwa, vitu zao zimechukuliwa. So hata sijui kwenye wengine wataanza. Kelvin Mayaka umwe wao atarĩirie ũrĩa biacara yake yabunjirwo ndagĩka nini tu thutha wake kũmĩhinga. Ndeto ĩrĩa ũrĩa watigĩtwo nyũmba-inĩ ĩrĩa biacara ici ciarĩ atarĩirie arũrũngani macaragia kĩingĩrĩro kĩa supermarket ya Quickmart. Nilikuwa naona yenyewe unawezaje toka na kuna risasi zinakuja huko, kuna matiaga zinakuja huko, unawezaje toka hata ukaona mtu akona kitu yako utajua ja akwata na kisu. Mimi nilikuwa nakifanya hata ningoje kidogo. Ilipofika kitu kama 6:30 nikaona watu wamenipigia simu wakaniambia kuja tu juu sasa maandamano watu ni kama wameenda side nyingine huko juu. Sasa ikabidi nikatoka nyumbani nikakuja fika hapa nikapata sasa ndio wamefanya hivyo. Walikuwa wamevunja kila mahali, wameiba, wameiba machine. Sasa kazi yetu juu ya beauty, wameiba vitu za beauty, wameiba vitu za salon, wameiba machine za pedicure, machine za facial zote. Wakaanza kuvunja like glasses all over the building, walianzia mbele wakazunguka. So hii yetu ndio ilikuwa mwisho, like walivunja baada ya kushindwa hizo zote, like kuingia Quickmart wakajaribu kuingilia mlango ya nyuma, wakaanza kuvunja glass ya juu, kavunja hii hapa hivi, ndio wakaingia. Sasa hizo maduka walikuwa tu just by the way wanapita Wanapiga glass, wanaingia wanachukua anything. Morĩtie rĩrĩa kwagĩa mĩrũrũngano biacara ciao ikagitĩrwo na oho thirikari ĩkorio ĩthikĩrĩrie makaya ma mũingĩ. Kwa waandamanaji naweza waambia amua kuandamana juu hata mimi ni mwananchi enyewe, kuna mali tumefinywa, lakini tukienda kuandamana tu stick to ile kitu yetu tunaandamania. Hakuna haja ya kwenda kwanza kuibia Wakenya wenzetu juu sasa unaona mimi nilitoka kwenda kuandamana, sasa nafikiria naandamana, kumbe naibiwa kwangu. Na pia kwa serikali sikize, watusikize tu. At the end of the day hakuna vile wanaweza kuwa serikali bila sisi. Ngĩribotera Inoro FM kuma Rongai, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 9. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kũihũria nĩ kũihũria. Hihi nĩ ũĩ atĩ no ũhote kũrigĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ya hi na hi kũgerera njanjo? Heo njanjo ũmũthĩ. Cerera thibitarĩ o wothe wa mũingĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe ũheo njanjo ũrĩa ũtarĩ wamũkĩra kumana na maũndũ matiganĩte, kwa mũhiano kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 na mĩhĩnga ĩngĩ o yothe. Njanjo ici iraheanwo kũrĩ ciana ciothe iria ciĩna ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5 iria citathecirwo njanjo ya gĩthũkũ, polio, pentavalent, pneumococcal, rotavirus na ingĩ nyingĩ. Njanjo ya HPV kũrĩ tũirĩtu twa mĩaka 10 nginya 14. Njanjo ya tetanus kũrĩ atumia aritũ. Njanjo kũrĩ andũ agima arĩa mena mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Njanjo ciothe iria iraheanwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ njagĩrĩru harĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ gwati ĩrĩa ĩgiragĩrĩrio na njanjo. Heo njanjo ĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na UNICEF. Gĩkonyore Entertainment marakũrehera Gĩkonyore Experience. Nĩ mwago mũnene ũrĩa ũgakorwo tarĩki 5 mweri wa 7 mwaka ũyũ harĩ Sports View Hotel Kasarani. Nĩ ũgoka wegekwo nginyagia ũme mbaru ũcoke ũcanjamũrwo na rwĩmbo nĩ Nyawĩra Siren, Kajei Sarim, ucoke ũnengererio mũtukanio wa nyĩmbo mwaki mwaki nĩ DJ Dibul, nake MC nĩ Aunty Jemima. Mwago ũyũ ũrarĩhio ciringi 1500 harĩ regular, ciringi 2500 harĩ VIP, na kĩhingo gĩkahingũrwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩguo kũgũra tigiti hũra star 487 star 25 hash. Ningĩ no ũcerere viewticket.com. Gĩkonyore Experience ũreheirwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM na Inoro TV. Ũkĩambĩrĩria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tũiganaine. Wĩ mũikari wa Limuru na matũra marĩa marigicĩirie, wĩ mũrĩmi wa mboga na matunda kana mũrĩithi wa ng'ombe cia iria, nĩ ũkwenda kũmenya ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi ũcio ũkũheage baida? Nyitanĩra na Agrican Development Services ADS hamwe na WHH megwatanĩro na rũhonge rwa ũrĩmi na ũrĩithia rwa kaunti ya Kiambu monanio-inĩ ma ũrĩmi na wonjoria Aramithi ya tarĩki 26 mweri ũyũ nginyagia Jumamothi ya tarĩki 28 mweri ũyũ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Limuru Dairy Cooperative Factory thaa 2:30 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya. Nĩ ũgoka ũthome ũrĩa ũngĩhũthĩra hinya wa solar na biogas kwandandũra ũrĩmi na ũrĩithia waku. Gũtirĩ marĩhi kũingĩra gũthoma. Arĩa mangĩenda kuonania indo ciao nĩ mahũre thimũ kũgerera 0724 919 686 kana 0705 734 153. Ĩ hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, ciĩtirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori, cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania ndariri ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia ũruti wa iria. Ingĩra agrovet ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie Na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Nyĩmbo nĩ mwaki mwaki tũkĩihũria kũihũria nĩ kũihũria. Inoro FM, ceceni yaku we. Thoma marũa macio mwendwa na njuge nĩ sori tondũ niĩ ndakũmenyithĩtie atĩ nĩ ndĩrathiĩ ng'ambo nĩ marũa makorire ũrata itearĩirie. Ndũreke tũtigane niĩ ndigatigwo nĩ ndege na nĩ ũĩ atĩ ti matatũ atĩ wona kũra niĩ nĩ ngũua kĩhũni mahĩtia kwa ĩri oiye. Maĩ matarĩ maku tega matũigue makuhĩtũkaga mwĩrĩ ũgĩtwairwo tũĩ ndũkanatue na itua mũirĩtu nĩ waku wĩ ũtamũikĩtie irĩ kana itirĩ na reke ndĩmwĩre arata kũrigwo nĩ kũũru ndatonyire mbathi-inĩ ndaigua yanĩrĩrwo ĩ na ndiũrĩtie wega kĩrorete na kũĩ kĩndoria kagundo na gwitũ nĩ Mũrang'a. Wainangarĩra ngona taingĩruta muoyo ndaririkana kũrĩa ndakũrutire Marioni awanjambirie itũra nĩ mĩtugo mĩũru nyũmba yakwa gĩtua kũndingi ya mapenzi ngĩkua rũni wĩra-inĩ ngĩkũigĩra nduka Marioni othe mwaria na arata akwa ũkĩgunwo nĩkĩ. Gĩkwa waigire mũcarĩ ũrutagwo ndũgũ-inĩ ũngeri watiga icera waiga nĩ wamenwo Marioni na nĩ ũĩ mwere mwego menyagwo na ngetho ngĩthiĩ kagumo-inĩ ndionaga gwa kũhĩtũkĩra nĩkwananĩrĩrio nĩ arata ndigagwo nĩkĩ gĩtũmi na ngĩmangeitharia mũcaimona ndirĩ ndamona. Gĩkuĩ na wendo kĩgacĩra ngenda kũringwo itherũ ĩ tondũ niĩ nĩnyonete we nĩũcenjetie ikinya mwendwa wa mami na ndigũtuĩra mahĩtia. Ũrĩa kariganĩirwo nĩ ũrĩa ndokaga kwanyu ĩ ndokaga na gĩcunjĩ kĩa nyama ndĩtwarĩtie ĩ nĩguo ngundi ciakũga ngaikĩria ikahorera ĩkamũira iteng'eranie na nyama niĩ ngeka no koima nja tũgakorwo twarĩ igĩrĩ cia wendo. Haya basi. Thank you so much the combination ya Mosaimo. Ire bora karo tukinyirie wega thaa inyanya kaitukia ndagĩka nĩ 20. Gũkũ cakũritanisha ceni hakuhĩ nawe Inooro FM mũciĩ wa ũtugi no tana rĩa kũrani nĩ Jomo wa Nyathi.